wa keyboard kuma kwa Jata TV. Haya, ogari wa rorere. Hey, mweto na ya bota mero ya bodo na gayo. Mweto na ya na bodo ni wa mega ya. Ayo ke kuwanga yo tola ni momu. Oye ma ota na hatia na bodo wa mega ya. Teso mira moto ya kuwe. Ugo ma matita we ma. Porque tomaca eroni baile a boda ni me pone na teña amor de que no guasa teña amor oquillo. Ndakugeithia muno mwiroreri wa Danjik TV o hari ori inywe mwe diaspora ngai amurathime guku Kenya ni wega muno riu ningi ni ngenete muno ni undu wa welcoming cianyu ni njui ni turakoretwo turanitwo muno message icio cianyu comments ciothe ni thomaga no uri itangihota gukorwo ngicicokia ciothe na ndona ni munjiciragia na muhoyagire o uguo munumagirira aria mata subscribete o subscribe na tuhoyagire Danjik nigetha tuhote kuona kuteithia andu aingi tuthie tugiteithagia umuthi ndire gaf ndina murata unjereire murata twatwarite guthie gucokeria ciari ngatho kuria Gatundu North na iruga ria inene muno na ndatuikire concerned na kwenda kumumenya muno makiria na nitwaritie niturika interview ino nigetha mumenye wega ona mwiroreri nigetha hari kaundu ungi kuriwe koguo na ndiramwirira nitukwanjia kurehe nginya shows cia single mothers niegutwira kana ni single kana ti single. Thank you. Uhoro waku ni kwega muno ndwage turugeire muno kuria Gatundu North tondu mwari ageni abata na niguo ndendaga murugirwo muhune na mukene nigetha muture mundirikana ndarirwo atiriri katwari nao tondu ndiamenyaga twari nao mwari na muiritu uyu gwito ani wa Kinyungu na tondu ndorite thie ngetha irathimo cia ciari akwa ngimacokagiria ngatho ri no nginya ingierugire arata akwa ni tondu ni mwerutire kundwara ndonire ni utikite muno nginya atongoria ni ngai ni kiba ya ngai tiki ni ngai abogeithie mwiroreri wa Danjik TV ni ndakugeithio haria hothe ungikorwo wi Kenya kana wi diaspora hamaritwa ni Ani Wanjiku wa Kinyungu gwito ni kuria Gatundu no njikaraga Nairobi na I'm a business woman na mamu watwa na twiri Hilda na Edi atwitagwo Ann Kinyungu. Yes, Kinyungu is my daddy's name. Oh, ni dad Ann aciareirwo ku? Ni ndaciareirwo town ni de Bon Town. Guku town ya Nairobi kana? Town ya Nairobi. Ndaciareirwo itura-ini ritagwo Umoja. Na ndaciareirwo maternity ino igwitwo Pumwani koguo ni ndi product ya Pumwani maternity. Gicoka ngithomera Nairobi, gicoka ngithie ngithomera Nyahururu, secondary ngithie Thika. No wareanire rugano rwari very deep. Nikio ndatwikire concerned kwenda kumenya muno. Muturire waku ri no tuhe ka history gaku hanini uri othiete uguo nginya gwakinya haho kinyite. Okay. Ni muturire wakwa ota ciana ingi ndereirwo kanitha-ini ni njui Ngai na toguo njui no ngikinaga ni ninaga na kuguo ndanjiriirie kuina ndikana kanini Sunday school he karwimbo kainago thank you Mr. DJ for playing your song thank you karwimbo kau mwarimu witũ wa natharĩ akinjira siku muthenya umwe ni ugatuika muini
na ndiakioire ndathi primary ri ino nene riu ri ni ni ndari soloist ni ni ndainagira twana turia tungi ngatuinithia na kanitha-ini ri mutugo wari uria ndari soloist na ni ndathi high school ri ndatungaga nyimbo cia guthi kuina music festival ona ni ndatungagira cukuru wari hakuhi na kuria ndathomagira riu hau ngiona ndina taranda na ngiambiriria taranda yo kumioya na ni nyendete kuina na ndi nyumba ona ku dance ku ni nyendete muno kuma ho ni ndakirikirie thukuru na ndarikia thukuru ri ngigicamania na mwanake icagi na twacamanirie mucie tondu marehaga thimu gwitu go charge no muthenya wake wa mbere kumiti twamitire nake ndikesha na gikinjira ni anyendete na ni hindi ndirikanaga ndari form 2 ngikimwira he kahinda ndikie thukuru owe ndoe wa itheru ri ngikirikia thukuru na ngikihika itanahika ri ni ndadageire riu nake mwanake ndakinganire agituma aciari ake au niho ndakihikire no kuhika gwakwa kai ni kura ndorire gwito gutiugirwo ni kura ndorire ndamenya uri ahana na tugigithie na tugikara wega tukirathimo na kana gaitu ka mbere getagwo Hilda wa Zero na tugicoka tukigia kahi na wendo wari o mwega biu no ngoma uria ukaga ugathukia muciiri ingirira gwakwa muthuri wakwa gituika wa kuhuraga wa kunumaga wa kunjigana heho no ndigiorire ni miaka yothe ndahikire ndiumire njurite tondu ni ndamwendete muno na ndionaga ta ingimutiga ni tondu ndakire muru no icera company niyo yatumire gwakwa guthuke company iria aceraga nao tondu ni makionaga ndi mutumia wikio riu mathie mamucogera na kuu ri anyita irie riro ri agoka kuruta haro mucie na and so ni ndirikanaga kwanza muthenya umwe itakariganirwo thiete kesha ndathie kuringaringa kirega kuhingurira na ni ndaiguire ruo muno tondu ni ndaikarire nja kuma thaa 9 nginya gugikia gwahingurire na irumi nyingi muno no ni ndakimuoheire tondu twiragwo ni Ngai tuhanire angikorwo Ngai ni atuhagira ri turia neguo riu ni twagithire uguo I was in abusive marriage ndakihuragwo muno ona ni ndikirema ciro wa GP na irema ici ndaririkanire kirema kiria ndekirirwo ni muthuri no ni ndakimuoheire na ndagika ya mwisho ndaji gutigana gwitu na muthuri aningire na ngari haria Safari Park na tutanakinya ha kuringwo na ngari ri bara yaimaga ko tondu ni kuria ngiringi mundu ungi urenda kuhika bara ri ndakwira yaumanire na icera muthuri wakwa ri muthuri mwega muno no icera riri macera nario ri ona cikwehumba wega ri akona mundu uyu ri tare ndo ni andu angi ona ndathie kanitha ri akanuma ni mapasta ni maranyenda no gutiari uguo ru bara yumaga ati ni urendwo ni ndirendwo aya ndanjiki tungecamanirie nawe ngugeithie ri iyo ni haro aya twaine atia ndaga kuona ngiaririo na ni ndi mundu mwaria muno ni nyendete ku make friends ni ndi very talkative so ni ngenaga riria ndi na arata ingi riu muthuri wakwa ndendaga maundu ta macio oko ni kunyitanira wanjito thoni waku njuke ndatukirirwo ni haro no ndimubremaga tondu ni kwaga umenyo ni akundaga ndakundaga na ni ndigagwo niki giatumaga muthuri wakwa ndanyuaga njohi ndingiuga ni andu aria kunyua ari mwega muno ona nigetha njikie box ri ndamwendire tondu ndanyuaga na ndakiri wa kanitha so kogo nake ari wa kanitha aca we ndari wa kanitha no ni ndonaga ha ni turamatch tondu ndarakenyua riu nikio ndamwendire riu muthenya ucio niguo ningire na ngari heco ndahostaga GBS TV ngikirwo tondu ni ukoretwo ukiruta wira media aca ni gwitwo ndetitwo gwitwo ndetitwo he show twari nayo na riria ndetirwo ri ngikimuhurira thimu ngimwira ndware agitikira no twakinya haria Safari Park ri akinjira ndikuma akinjiriria irumi akinjia kunjira wathi smart yo niki uthio konwo ni arume haria TV-ini riu nani ri tondu ndiari na ruo ri tugigithie nginya tauni ndanjikinge tunywo kibeti na kibeti nikio kina mbia niwe wa gutunya niwe wa ndunya thie naki
riu ri ni ndahurire Bishop wetagwo Bishop Mathenge muno na hari ari Ngai aturia murathimite tondu ni wanjikirie fare ya kuma town uka nginya na guku Safari Park na riria ndamwirire anjikirie fare ndanjuririe ciuria akinjikiria ngiri ngiona fare ya guka ngihamba ngari ngiuka ngithe nake ni afuatire ngari ino ndahamba nionire ngari ile wahaicire nionire ngari ile ndahambire na akimifuata na ndiui ni riria ndacukire haria Safari Park ringi kiuga njoe nduthie ni undu wa time ngioya nduthi guikarira ri ndanjiki ndaiguire ndaringwo atiriri hindi no auma ri nigetha one ngari ile wahaica ri kugwa thire akirugama handu arakuona nake afuatite na ngari thutha nginya nigetha one nginya ni wahaica ngari ingi nginya one ni ndahaica ngari ingi no nyita agifuata na ni ndimenye riu riria ndathire kuoya nduthi ri nigetha ndengere ni undu wa time ri ndaiguire aningira haha na ngari ndagambire mwiri wa mundu gambaga ta kibati ngirora akinjuria ndunakua na ni ngimwira ndigukua ni ngutura muoyo na niguo andu nduthi mendire hau kurehe mamuhure ngimera let him go na akiagithara agithie no ni anjiraga atiriri ndingiuma gwake tondu no ngenyenda na ciana igiri na ni mangagia no nduria wa kwinyarara ngona ni ma ndingiona mundu na ndingithi kundu tondu nguthiko na ciana igiri riu so ni ndaikarire kihiko-ini kiu na andu manjuragia ko tari kwanyu tondu ndanahurwo muno na andu Zimamani ni moi rugano ga hindi muikaraga ko tuikaraga Zimamani na ingiahurirwo ri ndiri andu aria gukira ndanjiki ni wameraga ndi muri ndamiugaga ndaugaga mbu magoka riu he handu makinyire ona ndauga mbu matiokaga makimenyera ndirikanaga muthenya umwe he mutumia na muthuri maruire ni na nie ngithie kwirorera guteithura mutumia ucio akiuga atiriri nie ndire an kinyungu uri ohuragwo na ndaragia riu ni mamenyete ohuragwo ndwaragia ndare topic ya itura ya kuhurwo no anyita riu ni ndahuragwo na muthenya uyu ungiri tugatwarana no nyita hindi ona ngekirwo tumaundu ngagurirwo gakuku ngagurirwo nyama ngariganirwo ngatwarwo out ngariganirwo nona rimwe ngiraga ngarigwo ati ni ngoma uriku wanyitite muthuri uyu tondu ithu andu magituona na barari tuonekaga twendaine muno no twakinya nyumba ri ni haro okay njugaga ni ngoma tondu maundu mangeithe wa ciana ciakwa ekaga ri ndionaga tari nomo nyonaga ni ta ngoma waingirite thiini wake nigetha amuhurunjire mucii riu ni twagitiganire na ngikara ndi single thutha riu waringwo niguo mwatiganirwo waringwo na ngari ndanjikire ndathire nyumba ngirira ngera Ngai ni ndageria guikara kihiko-ini no ni kianema we Ngai ndongoria na ngera Ngai mandiko maria ma Ibrahimu erirwo aume bururi-ini wao akarathimwo ngera Ngai gutire kindu kia nyumba ngukua kindu kiria ngukua no nguo ciakwa cia ciana ngiona ndimutigire na ni ndatuite itua kuhurwo kuria huragwo oko gutigakinya mwisho muthenya uria ngauma ndigacoka ni ndahuragwo ngaikara akangora ngahurwo ngaikara akangora tondu ni ndendete mucii ndiendete ndiahikaga tugatigana no riu ni ndonire is too much riria ndonire gikuo giakwa na maitho no Ngai ni mwega ndiakuire na ndiatihirio handu kihiko-ini waikarire miaka igana kihiko-ini ndahikite 2005 kuma ndaumire 2014 na riu mwageire ciana icio igiri na niguo twaciarire ciana icio igiri riu ukiuma 20 ngiuma 2014 riu kuma 2014 ukoretwo wi single ngoretwo ndi single mother wa twana twiri na tondu ngui wi very hard working we business lady ni wendagia nginya ngari maundu maingi muno wikaga makwa a living ni ndaji na gacagaca-ini no ri gutire njambe ngicemanitie nawe ekona njamba mundu ndagagucamania agukwira ni makwendete ndikiri muhiku akigwa ndi single ni kuri magukwira ni nguonaga ngakwenda no ndajikithie
gwiciria gutengerera ihika muno uko ni kuhika ngai gikire muhiku andu aria manjuritie ri ni ingi no nyendaga riri ndwarane na uria thamiri ciakwa iranjira tondu no igua ndina twana tutu ri uria unginjoya ri ni egutwenda ni egututua ta twake no ugicemania no nge ugutwenda ta twake yes ikicemania na tocio ri ni ngukena muno tondu what I know ithu ni ithu tuhanyukagira maundu no ihinda ria ngai ria kinya ndanjikire ngai atuma maundu mothe magirire na ngai ucio ri no we unginyetie haha na tondu ndiathoire kihiko ri no akahe mucie riu kana ka mbere geki my daughter ena 15 years ne form 2 athomagira kuria kihumbu-ini na ucio ngi my son nake ena 10 years na class 4 na ni hotete gustruggle no nginya ukamathomithia magakinya hau makinyite ndajiki ndiugaga nini njugaga ni ngai ngai uria unjukiririe kiroko ri ni utwaranaga nani na ni ukoretwo agitwarana na nie miaka iyo yothe na ngahota guthomithia twana twakwa na ngahota gutuira uria itahotire nie kuigwo tondu ndajiki ukoro gwi kindu hoyaga ngai o muthenya ri ni ahe good health ahe muturire mwega ndikanage mbeca cia rent ndikanage mbeca cia guthomithia twana twakwa na kiria turire anage ya kwihumba na ni nyonete ngai e mwihokeku na riu ri your ex ni wiciragia to ngicoka aca ni ndingicoka no ni ndamuoheire tondu ni ithe wa ciana ciakwa ndimukuaga tondu ndionaga tari wekaga maundu macio nyonaga tari kiroho ikiririo tondu na thaici ndie ndetikia niwe wekaga ndire na grudge nake nilimforgive ndagwethaga okay anagituma thuri gwitu no ndingicoka ndajik tondu ndiuragia atiriri hindi yo ningire na ngari ko ni ndakuire ri kiimba gutire hindi kingiriukio riu ni ndetua ni ndakuire so ndangioka tondu ni gukuraga kuragaga ndangioka kundiukia anjokie gwake aca yeto ngikuya tuta Danjik tugucokie gwake ni ndingicoka ni reke ngwire Danjik mbeca itingituma tumenane no gutire kindu gia bata thino ta thayu una ni wage kila kitu no ukoro wina thayu nginya wa meciria wa mwiri na thayu ni urehaga gikeno ti mbeca irehaga gikeno Danjik thayu muturire-ini niguo urehaga gikeno ndu ngukiuga no ndirutire njethane nake twarie nake na maundu maya tucoti aca ngithie ndeta muthuri atiriri Danjik gwiciria ni kuri ngai wa single mother no cio niwe ingienda guikara nake ingienda guikara mwena-ini wa ngai muthuri ucio ndingicoka na ni ona ndamuhorire tondu na ndauma ni ahikanirie koguo riu ni athire na mbere na maisha make ni athire na mbere na maisha make riu nawe nawe ugithie na ugitua guikara wi single ready na ni ngitua guikara ndi single ready na ni nyonete ni kuri ngai wa single mother tondu njigua ukora wega wake tondu ti hinya wakwa ni hinya wa ngai ukinyetie haha ungiarithia ma single mothers ungimera atia ni ma single mothers maria ingimera atiriri we wateirwo ndukemene kindu kia mbere ndukemene kindu gia keri iga ngai maundu-ini maku mothe tondu ngai owe wiki no yo tangi gutiga andu anyu no matugutige muthuri no agutige arata no magutige no ngai we wiki ndangi gutiga undu ucio ungi tuika handu wakin tiga kurora mbeca cia andu ati uteithio anjiririo kaundu o kanini tu na kaundu kau wanjiriria wina kio giaku ngai ni egugatheremia tuika handu wakin na undu ungi tuika role model wa twana twaku ati twana twaku utuonie maundu mega tutikanakire tuge atiriri mami niwe wari na gathina reke ciana icio igakiraga igakuraha ikauga mami witu ni atwikire ni atuonagia mitugo eno tondu Danjik he undu mwe gwenda gukwira ciana cia single mother ni imenagwo muno ona ithu single mother ni tunyararagwo tondu riu Danjik ri tukunyararwo na njira iriku Danjik tuono na ithe wa ng'ania akoneka taratumba single mother ndaguraga kari kega ni sponsor ugurire no ni nyenda go prove andu atiriri single mothers ni andu hard working ni andu arathime na ni andu tari angi
na gutire mundu Danjik ungiendire gutuika single kana watuikire single ni gikuo kia muthuri kana watuikire single ni gutigana na muthuri mundu wothe akihika ndahikaga kauma wahikaga ugie na mucie ukurere twana twaku toria ringi ni ndereirwo ni family na baba na mami na njokerie baba ngatho muthuri ti Kinyungu na nikio igua ndimwendete muno tondu okoro kwi mundu mwega guku ingiuga ni Kinyungu ni ahete mami thayo witu ndire ndona haro witu gwe gikeno mami wanyu ndoneti uria wonagio asa na baba witu ni athuri aria understanding na baba witu ni andu aria mendete family ni mamenya no warumagio baba ni amenyaga ni ndarumagio muno no nuraigua karugano gakwa kana haria ni kura ndorite muno kwa njiraga atiriri siko no ndagukanagia ni agukanetie kugo riria worire ni akukanirie baba ni anganetie kuma mbere na ni eregete ihika riakwa ni anjiraga kabo ciarire guku no ndukahike tondu you are still young ni ndahikire ndina miaka I think 1920 hau tondu hilda kwa ndamugeire ndina miaka ndahikire ndina miaka 20 na my dad ni anjiraga ni kabo ngeikara guku wambe utige gutengerera ihikai wambe wimenye no na ni undu wa wendo ri ndihiguire nwendete uri kuguona riria ndaumire ri ndahurira my dad thimwanjerie ni ndakwirire tondu ni ndirikanaga rimwe my dad ni anjirire kuringana na uria mundu uyu akuhuraga ni ndakana ndacirie ndokoretwo ya ruracio aca ni ndiahandeirwo ithige na ndiaraciirio gutiri undu ndekeirwo kugo muoyana tuoya na ithu ni iria ya come and stay hungura tuthie tugake muci ndari hinde akoretwo igane guthi kuracia aca ni ndiaraciirio no Kinyungu ni augite ruracio ru ndangirwenda ni augite ni ura warumagio ni rwa muciari ni rwa muciari ni kuona maundu maria ndageragira your mother ona my mom ari mwana wa to ni ndakimonire na ndonire ti akuru no first born by the way yes ni first born ni ndakionire ti akuru na mangiaga gukura ni riri ndakwira kindu gitagwo thayo kihiko kwina thayo ona gutari kindu andu matikuraga thaici Danjik ungiaga thayo irio cio winaguo ndungikorwo naguo no gukurana no riu koguo ri ni tuge riu gatagati ka muturire ucio nigetha baba wanyu akinye handu aige ndangioya ruracio rwaku ri kuguo ni onete bara ya nene ni bara iria yari kuo na so tondu ni mundu ri mena wendo wa mwana ri ni akiuga uguo ni ruo riu ri nderite wiroreri wa Danjik ni twanjia kubanga shows cia single mothers na no riu wenda kurora ri ndirona wi mukuru urenda kuga ni uplanete gutura wi single aca ndi planete gutura ndi single no iguo haria kenjiriria ni ngurire ni nyendete mucii ndingithura gukorwo na mundu ndingithura na nie kuiguaga ngitanio na mundu tondu ndakwira kuma haria kiambiriria ndiahikite ngauma no ni maundu maria ndagereire kihiko-ini matumire nyume na ngiwa njikare ndi single guikara single ti kuhuthu kuo no ngikorwo na Ngai ni kuhuthaga tondu ni nyonete Ngai haria ikinya riria nginyukithitie ri ndoraga rimwe uguo na thutha Danjik ni mangara hawega wake tondu ni nyonete Ngai ndatigaga mundu na tariu tondu ni muthia magongona maingi ri ni ndonire ni mukorwo mwi ngurubu yo yothe ndonire ri iko ya single mothers kuria gwitu tita group twathiete kuria ni arata tigari kuria he group yaku iria riu ndonire iria we connected nayo single mothers acio ni single aige ni single mothers aige ni single mothers matire na thuri no maratanya tondu ni kuri Ngai wa ihinda ringi Danjik kunika kwa muiko tikuo kuruga tiguo mwisho wa kuruga ngima ni kuri Ngai na riria mugutereta ri mumanagiriria atia tuikare uguo kana mbere twiraga atiri twikiraga hinya twambe turute wira na kio ndakwira Danjik ni ona ndingikwira Kinyungu arutaga wira uriku ni nyendagia migunda
nĩ nyendagia ngari nĩ nyendagia nguo cia thuri na iratũ cia tumia wanyita Danjik nona njuĩrĩ ta ici nĩ nyendagia nona nĩ nyinaga ndetwo handũ kwĩna ũthoni ngathiĩ ngaina kĩgoco nona ngakĩona ciakwa cia mũtu na by the way rĩ ugire nĩ wĩinaga nyimbo ciaku cia YouTube-inĩ na channel YouTube no ndiĩkĩrĩte nyimbo ndekĩrire rwĩmbo rũrĩa ndarutire 2015 ngĩkĩra rwĩ rũmwe no thaa ici ndĩna ingĩ studio ndĩrenda gũshoot rwĩmbo rũu rwathia mathĩna mokanyitagĩrĩra mĩtino yokanyitagĩrĩra harĩ we Ngai hena thayũ harĩ we Ngai hegekeno ndingĩhota itarĩ nawe Ngai. Wow. Rũu nĩ rwĩmbo rwakwa rwa mbere. Rwa mbere? Rĩu mwĩroreri wa Danjik angĩenda kũruona angĩruona kũ? No athiĩ harĩa YouTube ahihinye Favored Ann Shiko Kĩnyũngũ. Nĩ channel yaku? Nĩ channel yakwa. Na soon nĩ ngwĩkĩra ingĩ ndĩna rwĩtwo mũhatũri wakwa nĩwe Ngai mũhatũri wakwa nĩwe Jehova mũhatũri wakwa waku ndikauma ndĩgwĩtaga Ngai mũhatũri wakwa. Na mũrũri wĩ naguo? Mũrũri ndirakwĩra kuma harĩa Sunday school. Wĩtaga atĩa rwĩmbo-inĩ? Ndĩtaga Favored Ann Shiko wa Kĩnyũngũ. No heane namba yaku nigetha nĩ mũndũ ũngĩenda rĩngĩ gũkũ invite handũ na nĩ ndaigua nĩ wendagia nginya mĩgũnda. Nĩguo. Mũndũ ũngĩenda mũgũnda no ũmwethere. Mũndũ ũngĩenda mũgũnda, mũndũ ũngĩenda ngari njerũ kana second hand, mĩbuto ya thuri na shati na iratũ cia tumia nĩ nyendagia. Indo icio ciothe. Indo icio ciothe nĩkĩo ndĩrakwĩra Ann Kĩnyũngũ rĩ is a hard working single mama. Eni. Tamahe namba yaku. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 631 167 0720 631-167. Jambe ngĩciria mũndũ no ndĩoere ndĩigĩre rĩ no yoe na no gũkĩrĩ jambe ngĩona mũndũ nĩ very hard working mũndũ no tũtirithanie mũtũrĩ kenjwa ndĩigĩre gwakwa. Danjik Ngai ageragĩra njĩra nyingĩ agĩũka gũtũrathima ndũngĩmenya never know. Koguo nĩ ũhingũrĩte kamweke kau karĩa Ngai akĩgera tondũ twĩragwo irathimo cia Ngai rĩ itiumagwo thutha nĩ na tondũ tũmĩaka tu ũgĩikarĩte wĩ single rĩ ũngĩenda mũndũ ũhana atĩa? Wa mbere nĩ mũndũ ũwaine na Ngai. Mũndũ ũwaine na Ngai tondũ kũmenya Ngai nĩ ũkoragwo mwĩtigĩrĩte kwĩ maũndũ tangĩka. Wa kerĩ nĩ mũndũ ũramenya Ann wa Kĩnyũngũ ena ciana. Ena ciana igĩrĩ. Nĩ tũirĩtu twĩrĩ? Aca niĩ ndĩ mũrathime ndĩna kahĩĩ na kairĩtu tiko gakũrũ na noigua nĩ ga teenager nako gaka kangĩ gatigĩthiĩte gũtuĩka teenager. Rĩu mũndũ mature mũndũ caring mũndũ loving mũndũ ũkũmenya atĩrĩrĩ ciana ici ti thakame yake no acitreat ta ciake. Nĩ ũrarora mĩaka ũngĩenda ũrarĩnjĩra mĩaka ta kwĩ mĩaka itangĩoya ĩno ya haha thĩ na haha na thĩ rĩ gũcoka ũrĩa harĩa ndĩ rĩ nĩ gũkũgia ndikwenda mĩaka ya babatĩre no tondũ nĩ wakĩheana kanamba rĩ no mwĩroreri ĩyo namba nĩ ya wĩra hakwo ũgere handa mũndũ ũngĩenda ũgere Danjik gwĩka interview nyone kana nĩ ũkinyanĩirie he ikĩro ciĩho ingĩenda kũrora kana nĩ ũkinyanĩirie ngĩkũnengera nda ĩno. Rĩu mwĩroreri o toguo Danjik akwĩra namba ĩyo rĩ nĩ ya wĩra mũno nĩgetha at least twana twa Shiko tũkĩone kĩndũ. Ũke hau mĩgũnda nĩ ngũkwenderia, ngari nĩ ngũkwenderia, wĩna event nĩ ngũka gũkũinĩra kĩgoco na iria tũinaga ngĩti-inĩ.
Hondigoko icio ona Firirinda no gĩtwo no ũke na group ĩyo warĩ nayo mwarĩire rwĩmbo mũno kũrĩa rĩ nĩ ngũmeta nduke ona one man guitar na he kanda yahũraga rwĩmbo mũno kũu ĩtagwo Jackie ĩyo nĩ kanda yakwa mũno tũtitiganaga koguo rĩ niĩ ndaina kĩgoco rĩ nake Jackie akaina ici cia Samido nĩ tũringithirie rwĩmbo nĩ mũringithirie nginya ngĩriganĩrwo ndeciragia no kĩgoco tũraina ngĩkora nĩ wĩingĩrire nĩ ndakenire no atũtugire wega na thabarĩ ĩyo yarĩ njega na andũ nĩ mokire mũno na nĩ ndonire wĩ mũndũ mũtĩĩku mũno nĩ andũ nĩguo koguo nĩ mũndũ nĩ ũhotete gũkorwo wĩikaranĩtie na andũ tondũ kuma Nairobi aratarĩ othe twathiĩte kuma Nairobi marĩ aingĩ mũno ningĩ gũkinya kũrĩa Gatũndũ ona twakinyire gate-inĩ ona nĩgetha ndĩcirie ũhoro wa rũgano rwaku tuonire ngari ciarĩtwo ĩtũkĩriguo ĩkarĩ ũtwarehego no tũtiagĩciragia nĩ kĩũndũ kĩnene ũguo nĩ tuonire nĩ ũkuĩtwo na njĩra nene mũno na nĩ ũraririkana nĩ ndakwĩraga gũkwa ngongĩtie gati no gaturwa no wĩcirie kũrũgama gaturwa kũu reke ngwĩre nduire njĩragwo nĩ andũ ndũgame gwitũ MC koguo ti wa mbere tiwe wa mbere na kĩrĩa ndĩrakwĩra rĩ ngwĩrire njĩtagwo haha hena rĩtwa ndeĩtire Favored Anne Wanjiku Kinyũngũ rĩu nĩ rĩtwa rĩakwa nginya Facebook nginya wĩini-inĩ wakwa rĩtwa rĩu rĩ nĩ rĩbuataga favor ya Ngai ugathi na favor ĩyo na nĩguo ndenda kwĩra macingo matha haha wehe gĩtĩo nĩ ũkũheo gĩtĩo tondũ nginya nĩ ũkarĩanĩra ndonire kwarĩ na heshimiwa mũno nĩ ũkarĩanĩra nginya na andũ arĩa niĩ ndingĩciririe no ndĩanĩre na MP ndingĩciririe no njĩre ma MP kana ma MCA moke gwitũ na moke tondũ ndonaga ndĩo kĩrathi kĩrĩa gĩa thĩ no Ngai nĩ ũndũ wa favor ĩrĩa ahete ya gwĩtĩkĩrĩka na kĩo gĩakwa no nyita ngwĩrire kĩo mbere nĩguo tondu ũngĩtuĩka wa gũtinda ũgĩtegemea andũ kana kũmahoya nĩ mekũnogio nĩwe no Danjiki he mũndũ wonire anie na kĩo akĩenda kũmenya ani nũ akĩenda gũkorwo mũrata wa ani no ko ndaumire kwa mũthuri ngeigania ta Kinyangarika nyuage njohi gũgakĩa ngainũkĩra ciana ciakwa ndĩ mũrĩu ũguo wonire andũ acio wonire ndũngĩamonire tondũ rĩrĩ no ngĩenda gũtwaranaga na mũndũ mũrĩu gũtirĩ no ngĩenda gũtwaranaga na mũndũ ũreitanga no ngĩenda gũtwarana na mũndũ ũrethũkĩria rĩtwa gũtirĩ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩrĩa mahete aratakwa na heshimi wothe nikio moete ngari ciao na magate muthenya wao magoka gwitũ Gatũndũ ona itũra rĩu rĩothe rĩacokanĩrĩire kũu na itũra rĩu rĩothe rĩacokanĩrĩire kũu tondũ wa mbere he ũndũ nderire Ngai ũngĩkandathima ndũkanareke ndiganĩrwo nĩ kũrĩa ndaumĩte Danjiki nĩ tũkaga Nairobi tũkariganĩrwo yes ndĩ Bontao gĩcagi twathiĩ ndĩ mũnene no kũrĩa no kuo kĩhumo no nyita ndũgathiĩ gĩcagi wĩna mwĩtĩo tondũ nĩ woka Nairobi nĩ warathimwo ũgathiaga ũkonaga andũ ti andũ okorwo nĩ andũ ũkamaragĩria ũru andũ acio ko nĩ ndamaragĩria ũru matingĩihũire gwitũ mokĩte nĩ tondũ ndĩ mũndũ mũtĩĩku nginya gwitũ to gũkũ Nairobi ũguo arata mũndĩĩte ona gwitũ gĩcagi nĩ wonire nĩ ndĩkĩte no kĩona nginya atungatĩri marĩ kũu na ti atungatĩri gwitũ tu PCA nginya makanitha mangĩ ndonire nĩ wonire no mũndũ arũgama aragia wega waku no kũgana makũganaga nĩ Ngai mwega tondũ no njugire niĩ njagwo Ngai onekane tondũ nĩ Ngai wĩkĩte maũndũ maya na gũkorwo na ngoro njega tondũ Danjik andũ aingĩ kĩrĩa matoĩ no tũrĩ ũhingĩrĩirie irathimo ciaku nĩ gũkorwo na ngoro nditũ ona Ngai rĩrĩa amũraga Daudi rĩ arorire ngoro ya Daudi nĩgetha amũrathime nĩguo njĩraga andũ he mũndũ wanjĩkire ũru ta rĩu ithe wa ciana ciakwa nĩ ndamuoheire na ngiuga let it go tondũ rĩrĩa ndanyitia irathimo ciakwa he Ngai tu kũndehera kĩrathimo akora ngoro yakwa ĩ nduku akahetoka no rĩrĩa ndarekereria nake Ngai no akandathima tondũ Ngai witũ aroraga ngoro gĩa na ngoro njega tuĩka wa gũteithania nĩ wonire the other day birthday yakwa ngĩciana street children ti gũkorwo ndĩ na mbeca nyingĩ ti kwenda kwĩonania ti kwenda kũganwo no nĩ gũkorwo na ngoro
tondu ungiaga gukorwo na ngoro njega guti mundu mungiguana nake na andu aingi makenagio ni nie tondu ndire ngoro ya gukua nie ndi ngoro ya wohaniri na ni Danjik no uhitirie muthi na rucio ungeithie ndigagukirira nie njugaga reke mathie nie ndiendaga gutukithia na marakara magathie nake Ngai agoka riu nake Ngai ni ndimuonete ni andirikanite o ta uria aririkanire Daudi ruru-ini amen akimurathima na akimuteithia uguo niguo Ngai andirikanite ni andathimite na ni andeithitie niguo eni wow nguga Ngai akurathime amen na aturi akuhithite amen na wikare oro uguo wikarite nginya ihinda ria Ngai rikinye ihinda ria Ngai ni rio riega ndio kuona na muthuri uraina Firirida aikara miaka 35 no menya undu uri uramakirie Danjik miaka yo ndari nda ya mami akeina rwimbo ruru rwa Firirida 1986 na riu ri we nawe kai wagitangatha na riu ri kirathimo kia Ngai destiny yaku ikoragwo moko-ini ma Ngai niguo na ngona atiriri muthuri ucio ihinda riake riria rirakinyire ri gutiri urahingiririe na no nakirite akari ni arariganiire na reke ngwire ni uraririkana rwimbo ru nitwinaga tene muno ageni twamugeithia no tukiuga Firirida tuga Tiririda kaiji kau no tondu ni ihinda ria Ngai rirakinyire ri aramuririkana o ta uria aririkanire Daudi mundu wariganiire Ngai araika atia aramuririkana we single mother wi hau reke ngwaririe ngwire atiriri ndugakue ngoro Ngai wa Daudi ari o muoyo no egukuririkana nete na guteye atume uteke atume aria makunyaraire aria makumenete aria makuonaga totari mundu aria manaria ciaku njuru itondu kuri andu maragia muno cia single mother njuru ndukamake wareke maigagirire haha muthenya umwe Ngai no agaguteithia ucio ateithirie Daudi ruru-ini niwe ndera agaguteithia muthenya umwe wikire neti amen uhikio ni mundu na ti kuhikio ka meste ni kuhika kuria gwa gitio muthie gwa ciari tuke tukugire ngemi tondu ni kuri Ngai wa ihinda ringi na ngwire mutumia wi gwaku ndukaume gwaku ni kuona ani uri ikarite ati ani akire single wona uri ahumbetwo riri ni Ngai ungikauma gwaku utari muhitirie Ngai ni agakugutha gifuku no ikuria ndikobiketa mundu ni erirage oni aratake ni masingo ni maumire nake ugeine ti kuhotho tugigakinya haha ri ni hahotho ni Ngai gukorwe mwana witu koguo wewe kihiko-ini giaku tia muthuri waku mwendage na umenye ucio muthuri ni mundu wa bata tondu kwanza muthuri ura provide eda akaheo nginya tharutia tondu gukunja ona atuona Ngai atuhumbite riri ni Ngai uturutire wira tiguo twari ahunyuku tutingiendekire no ni undu tutiumire gwitu no turika Ngai nake aka intervene agaturathima agatuhumba riri riu ngwenda gukwira atiriri we mutumia we hau urarigwo atiriri ukwanjia atia ungianjiriria atia gutire undu mundu atangianjia naguo Danjik ni ne ndirikanaga ndambiriria uguo ndendagia panties ni ndamenyete nginya kurama njuiri radio waima kou na ni nguririkana riri director uyu wakwa witagwo Muntek Media ni ukunjiraga riria waimire kwa muthuri niwe wakuheire oraro thiko ithatu reke ngwire amosi witu gucokerie uturi urathimitwo muno Amos Mujuru tondu Muntek ngoro yake ni anjoire o uria ndahanaga ndari na arata ingi Danjik no Muntek ni anikaribishire gwake niguo nake nikaribisha na ngoro njega muno tuikarire nginya tukihanana ni ndaigaga muri amwe ni urata tukendana na Ngai aturi amurathimite no nyita na riu tucoka gukora turorete ri tugikora turi amwe aya muri amwe Ngai ni akinyagiria ndu kirathimo turi amwe turi family muri amwe na Muntek riu ri kihimoti na ikuru kwa mami toko Muntek nake umite utikuo family irakinyita na kuria na ikuru na kuria na ikuru mundu wothe wana gukundia tumai riria urabatara tariu nikio wonaga ndire ndariganirwo nderire Ngai ndukanareke ndiganirwo riria ndari weru-ini ucio wa mathina riria ndari weru wa kwaririrwo ucio niwe wari comforter wakwa ucio niwe wanyitiriire na akinjira shuko you can make it in life
Amos rä Mwonjori. Yes, Amos. Na nä ndä må tä te må no, he's my cousin, nä ndä må tä te må no tondå nä anyå mä rä irie no nyita rä rä a ndathekagwo rä ekwanjä rä ria kå rä we nä we wanjoire na reke ngwä re irathimo cia Ngai Ngai agå tå magä ra kä gogo Ngai nä andå mä ire kä gogo na gä kä rå gama nani na Moontek nä kå rä andå Ngai ahå thagä ra magå kä rie gä kä ro kä ngä bata nä wikare wä hokete Ngai niguo na riu ndagikoma gwake ndiakomire muno ndakomire thiku 3 4 Ngai nake ri aginjukira hau ngithie na twana tokwa ngianjiriria kuika kiambiria muturire nginyagia hau riu nginyagia haha ni Ngai mutheri ni Ngai ti munene ni muno na wajira riu kuma hindi yo gitirifu-ini kiu waiga waimire ku 2014 niguo waimire mwatiganire nginya riu koretwo single mother na ne weciria atia no wende mundu uhotete gutobora miaka yothe ona mandiko ni maratwira ti wega tuikare turika we wombirwo ni undu wa mundu nie ndombirwo ni undu wa mundu ti kuga ati tondu kihiko kiria ni kiagwire ri gutura uguo no nyita ihinda riu riothe hotete gutobora atia ni hotete gutobora ni undu wa Ngai tondu ti mundu no ukona ndu ri urona wa igego riaku gwiraga atiriri I don't rush into things. I take my time. Tondu ciana ciakwa they are my everything. Ndathigiri ona no njuge ndikuhika gutura uguo niki ndikire na ciana. Ndakua ri ngetwo mutiga ire ndiketwo mumuoneire. No nyita no ti wendo wako. Gwirire kuma haria ti wendi wakwa wariho ndige kihiko. Ni wendete mucie. Ni ndendete mucie. Na njokerie mathaini ro ngatho. Agikona nyamu ino mathaino I salute you mwena father in law na sister in law tondu mwariega muno ono muthi uyu no tuheanite itio na inyui maitu Ngai aturi akurathimite tondu ona tha ici ngigwita gwakwa no uguka no akigwa ndakihikite itura riu nuona ndingiendire turehe uthu nginya family tondu mutumia ucio ni andugaga wega inyui mutwaragirwo ni anake anyu airetu mateage tondu ko mathaini ru ni anjikaga uru ndingira mugana niguo she so good nginya tha ici Ngai amuturie matuko maingi nigetha tumuonage niguo wow mwirori wa Danjik ndamwire ni ndiracokire na ndiroka na undu ungi mweru wa kuriukia mwihoko ona gutuika muthingi wa Danjik wario wa kuriukia mwihoko aria moritwo ni mwihoko makagia na mwihoko muthi tukwaragiria masingo mothers he ungiringi ukinyite ta kinyite muico ukona muturire ta wi muico no ni wega umenye Ngai ario kuona ario gitiine na ndukaneire na ndugetue desperate tondu the moment wetu we desperate niguo ri semania na kibugu gikingi hau giuke githukangie muturire waku kana tiguo hau niguo ndakwira wa mbere we mutumia we single mother we hegitio tondu we hegitio ni ukuheo gitio na wakeri ukorwo we mundu handu waki na undu ucio ungi we hoke Ngai na wonie ciana ciaku makinya makwihoka Ngai tondu Ngai witu no yo tangitutiga korwo ciaria kwa matianyonetio horo wa Ngai kwiragwo mbego ya Ngai ndihukaga niguo kwi handu ingithie njigwe thamiri yakwa ni yarega Danjik niki tondu ndina Ngai thiini wakwa kumo kihumo giakwa ri ndina Ngai kwi maundu itangika tondu ni njitigirite Ngai na kwi maundu ingika nyone maundu ma ni ndireka mega riu we single mother gwenda gukwariria ta wire kieruthia tatiga kuga ati ni uratigirwo tatiga kuoya thimu yo uhuragire muthuri ukimurumaga ukimugiaga tera Ngai akuoe kuma hau ndugatuike desperate tondu nyingi watuika desperate ni ukugia na pressure ni ukugia na sukari ni okoro he undu Danjik itoi ndio ikuhotwo ni take niguo na ni nderire Ngai ndauma kihiko giakwa Ngai heaga cia o muthenya ndathimaga na Ngai ndukareke mwiri uyu wakwa uhuthirwo ni arume niguo tondu ngikirekereria mekuingi akuhuthira
nimekuo na gukwirira maundu matangikinya no ni mama heni Danjiki ti hahuthu guikara miaka yothe itari kihiko-ini ti ando ndiuragio njuragio each and every day no ni uma ni atiriri ndiridi he mundu we serious no igwo kwanza mutumia rege ngwire tondu single mother ni tuhingicagwo muno ukerwo ni mundu ni wendetwo ugakinya handu ugathii ukaingira box ugaciara ringi waciara ciana cia maithe maya ogacaka cigni ore nyingi ukona ukengera kange na kungi ukagira kangi ni kaba wikare na ciana cia ithe umwe nginya riria Ngai agakuhe the right man tondu tatha iciri ciana ciakwa kwa Inrose ni mendetwo muno riu tha icio na ingikua ri Inrose mahota gukiuga reke tukiwe thakame itu no riu college yarite tungi na guku Danjiki ri tukuoyo no tuguthie ku riu ni tukagayana guo tukarigwo tukane tuna ukagani na guku na kungi ona matiwe ni kumangitwara ugakorwo e murigo na single mother angi aria ngwenda kwariria we waciarirwo ni mamu wanyu agikurera agiguthomithia agigukinyia haria hariho nginya ugikinya wa guthukuma we nawe woka guku Nairobi wahenio waciara utwaraga ciana ciaku gicagi ugatwarira mamu wanyu murigo we ucireage ugathira fuini ukanywa ukiguragirwo nyama ciana ciaku ikiriaga githeri ciana ciaku ni ndarukire ciana ciaku cukuru nicio ciatwikire nicio cingatagwo reke ngwire nduri na kirathimo kia Ngai my sister kana we worire gwaku ugitigira muthuri ciana ukiuga ucireage we ika ndirakwira mundu aguthagwo kigutha Ngai witu ni Ngai we wiru uguthagwo kigutha nikio rona kwina mikingo ukona mutumia ucio ni atigire ciana gicagi no acokio ithanduku acokio ithanduku niki okire akiurura akiriganirwo ni ciana nake Ngai ri akimucamukia giboko akiona we urire agachoma tona twaku tukiria thi tona turia twarira ri kiriro kiu ni kirikinyagira Ngai tona turia twecokie no nyende guikara ta kwang'ania ri kiriro kiria na we Nairobi ugicire kana we Mombasa kana we Naikuru ri ni gigakinyira Ngai ikara na ciana ciaku ucirore wega tondu ni Danjiki okorwo gwe kindu kingoro yakwa ni twana to ndicireaga ndirika ona ciana ciakwa ingiumirira nacio andu haha ndingiconoka na ni tutire twarekania na ciana ciakwa ona muthenya ona umwe ndaugire turie thina hamwe tuturanie hamwe ndimathomithie makoro me close hari nie ukuru-ini ni makandirikana tondu kwe handu Danjiki ngakinya nemwo ni kuburuka migunda nemwo ni kwendia nguo icio na iratu no ciana ici ni ikaririkanaga wega wa nyina mami witu uri ari kio agitu tugikura mami witu uri atendaga turie thina no nyita na be proud of your kids tigai kuhitha ciana cianyu ugacireaga Facebook riu nita haria favor dani wa kinyungu ngacire Facebook mukanyona no ndigaga twana twakwa I post even my kids ni ndimahithaga I'm so proud of them ciana ni kirathimo kwi urarira ndari mwana single mother tigai kuhitha ciana cianyu reke mundu akwenda akomenye karugano gaku na amenye wina kamugithi gaku nigetha amenye kana ni egutoria ti eno kana egutoria tondu no ucamani na mundu we serious na no amuhenirie nduri ciana kana ukimwira wina kamwe akinya thie gukuraciria kwanu onage kihi kirauma na kuu kihi kinene gigwitaga mami by the way uguo waiga ni njui mundu wahikitie mutumia na mutumia uyu ri nderite kanda eno ari mwana atigitwo kwa gicagi kwa nyina no ru muthenya umwe guki happen muthuri na mutumia magithi gucera kuria mwana woyo ageka munene agioka gwita ki mami wao au niho kanda eno yamenyeire kugu ni ari na ni matiganire no ekire andu mahetagia taru ni ndi wa kanitha muno na ni nyinaga na ngihunjagia Ngai no nyita ndoka guku kande kanyu na haria nyinite wega no ndoi past yakwa ukamba ukahitha past yaku ukahitha ciana ciaku ira mundu from the word go aigwe kana ni gutoria aigwe kana ni kuhota ritocio kana ndekuho tiga kuhitha mwana tondu mwana ke ni akwenda ni gukuhikia mwana ke ucio no agutige no thakame ria Danjiki gutiri hindi ga gutiga na ndage kuheni oro uguo ni kuri ungi angitikira oro uguo na ni kwenda arenda ngegwire ndo tuaga kiugo I love you nikio kihingicaga andu ukiro I love you ri tamba umenye Ngai uria munene ni wokwendete mbere ira mundu wa thi tamba wewe ire I love myself no nita tiga kuingira box uguo
andu mari kuo tiga kuona ta marathira haya andu makikaga nginya na meka 50 ta njira atiriri tondu kwi single mother ringi ikarite oro uguo mundu angimenya atia mundu wi serious mundu ni amenyaga mundu wi serious wa mbere pretenders ni oingi ni muno pretenders ni oingi so take your time abo thome mundu uyu tondu tare urege ngwire ndanjikire iko nyingi cigwaga niki taru ni no igwa ndareka ire tuga thukuru ni ndarekia thukuru ni ndoka ni ndage ihu ndarekire ohuruke tutiamenyanite wega ndiamenyete character yake tondu ko ni twambite guthomana ri maybe he undu ngiamenyire kana he undu we angiamenyire wanyita no riu haha muka mwacemanie ndi thukuru ni ndarekia thukuru excitement yo riu ndi na boyfriend riu no hike ndi munene ndi na kibande hau tiho mwisho ukidate mundu especially wewe na twana tani uretwo mami take your time take your okoro ni waku ni agatuika waku no koro ti waku Ngai agakurehera uri waku tondu wahota gwikora ningi ni waigirwo mwana ongi na ni eherera reke kwire ndanjikiti hahuthu kurera ciana igiri ti hahuthu guthomithia ciana igiri na tete let me tell you ndaugaga atiriri tondu gwitu tuciaritwo turiri ni riria nganeneha ngaciara twana tuna kana tutandatu nigetha riria ngakura ngonaga ciana ciakwa atia no Ngai akinjira abohurire burikiha tondu Ngai niwe uwe future itu niwe uwe destiny na kwiro ni ati mundu ni anyendete ri ugathi wingirite box ugaciara nyingi mugatigana ri take your time aba umenye atiriri mwana uyu winake ciana ici ciakwa ndina cio ri ni cibataire muno nyambe nyende ciana ciakwa tondu ndenda ciana ciakwa ri ndingenda muthuri ungihikia atume Hilda wakwa gie na stress atume mwana wakwa gie depression ndingenda tondu ni mugima riu ni kaba ingiikara haha jeterere ihinda ria Ngai tondu ihinda ria Ngai nirio riega mahinda maya maitu twiheanaga namo mau nimo mathia tukauga I wish I knew which is too late riu single mother wire kieruthia ruta wira ndugacagure wira ni ndanjiki Nairobi no hurire andu nginya nguo ni urona haha no nyita hurire andu nguo ni ndirikanaga nginya ndanathie kuruta wira Gikomba kundu ndarihagwo ciringi 100 ria twendi igana riu ria twendi rigathirira njira thabari-ini na kuria ngiinuka ndirike no ndiakuire ngoro ndanahurira andu nguo ndanjiki ndanendia thoko ni ndiu ni wira uriku Nairobi te ndanendia indo cia Gikomba ndiu ni wira uriku itari ndaruta no ni undu wa kio giakwa ri nake Ngai akandirikana tondu riu ni andathimite na ni andirikanite niguo amen gucia tugukinyia hau na maundu-ini me mothe ri Ngai niwe ukoragwo na njira taru ndanjiki ona tutanarikia ri he rwimbo ndirenda ku release na rwimbo ruru ri wewe single mother ri tainaga we Ngai yo turoraga we Ngai yo turoraga we Ngai yo turoraga tene hamina wow we Ngai utwendete we Ngai utwendete we Ngai utwendete tene hamina Ngai wa single mother ni atwendete ni aturoraga ndukenyarare thank you mwiroreri tugukinyia hau Ann Kinyungu no igwa ni muini na ena channel yake oiga uramita Favored Ann Shiko wa Kinyungu ni turenda gugu support thank you tondu kiheo kia wini ni Ngai uheanaga niguo na no twende kiheo kiu gikorwo gigikinyira andu aingi aria me diaspora tukona na thikiriria ingi muno nginya miena yumaga ruhuho niguo na ona guku kwarafu nona ni thia ngaingira kuona roho ngacomora andu me mathina-ini ngamarehe bururi uyu witu wa Kenya Ngai aturia kurathimite koguo kiheo kiu ni
nguhoya Ngai agitheremie na akihingure kuria ngoma cia noha ni twacihorithia thiini wa ritwa ria Jesu nigetha utungatire Ngai na channel yaku Ngai amionekanire nigetha ugie na handu wa release rwimbo rikagira eroreri na thikiriria makahota gucemania nawe kwaraniria nawe na ukamarathima na kiheo kia wini koguo mwiroreri otogu waiga ikirite nyimbo ta cigana okay njikirite rwimbo rumwe no icingi ni hindi ndienda gushoot so soon ni meguciona koguo kwa ndagika ino ikirite rumwe na rungi ndainire Demathio akua tondu Demathio ni ari murata wakwa muno ni njui murata muno waini no ru nduru ikirite hau njikirite nginya ru hau good ni mwakigwa masingo mothers hari ona mwihoko ndukanakue ngoro ndukaneire ni njiragwo nginya andu aingi makoo mahitanagia na athuri ao guku mundu agakinya muico akaumira imwe kwa imwe agathi kwa rafu tawa rugano ndaheago ni Cecilia no kiundu ta kiu kiamumirite akiona kiumira aumagare athia agethere mwana wake koguo Ngai amurathime na muture mwihokete Ngai na station ine itu muture mumihoyagira na ni ndiganagirwo kaingi kwira andu ma subscribe kogo unokera murata subscribe Danjiki hau nigetha maundu maria mothe twikogo tukirehe ni maingi muno me mutaratara-ine makuriukia mwihoko we uritwo ni hinya we urona ta muturire to kinyite muico tariu hena message ingi nguthomaga ya muiritu ya madam uranjira akinyite muico na ni arenda ndimuhe kiugo tu kingi mumiriria ngoro tondu muturire wake kuri igitwo na mathina maria cemanitie namo we arona akinyite muico koguo nikio twi haha Ngai atuhete haha agatucokaniriria tumanagiririe nigetha tuheane mwihoko na onawe ungikorwo wina rugano ungiona no ruteithie society kana no rumiririe mundu wi karibu muno araniria na Danjik na baitu wi hau na Ngai ni egukurathima rugendo ruru ndi rwa kumaniriria tondu ithuothe turi thabari-ini yaku ya guthie kuria matu-ini gwa ithe witu no riria twi guku muhuro wa riũa ri reke tunyitanagire tumanagiririe ta thigari cie mbara-ini uria cithiaga umwe wao angigurara no nginya mamukue maumire nake na ithuĩ tutikwenda mundu umwe tumutige werũ-ini koguo Ngai amurathime Ngai amwike wega mugithi ucio twathiĩte kuona aciari ani ni ngumutigira hau ni mukuruona ruothe uria kwahanaga gwakoretwo getiribu gia corona kiaingira na ngwiciria kiungano kiu twari nakio niguo nikio kiari kia muico tondu kabi yacokire gutangathwo the following day koguo twakenete muno horo gikinya hau no riu ni ngumwikirira na ni tondu ni hindi twagicemania na mware wa ithe witu Ngai amurathime Ngai amwike wega thank you
atia atumia cihagethi Totoira twetagirira mugithi uyu totoira twetagirira mugithi uyu mugithi temero njira mugithi temero njira mugithi uyu totoira twetagirira mugithi uyu totoira twetagirira mugithi uyu totoira twetagirira mugithi uyu mugithi una wakinya mugithi una wakinya mugithi una wakinya mugithi uyu nani ndewa oinaga nani ndewa darama nani ndewa darama mugithi ndio thie na mbere mugithi ndio thie na mbere mugithi ndio thie na mbere mugithi ucoke na thutha mugithi ndio ucoke thutha mugithi uyu mugithi ndio ucoke thutha mugithi uyu mugithi uyu mugithi ndio ucoke thutha mugithi ndio ucoke thutha mugithi uyu mugithi ndio ucoke thutha mugithi uyu mugithi ndio thie na mbere mugithi uyu mugithi ndio thie na mbere mugithi uyu wawiri kwa wawiri wawiri kwa wawiri omondo na wawiri kwa wawiri wawiri kwa wawiri omondo na mundo sugia wake omondo na hori utari akoigua guoye hori utari akoigua guoye omondo mugithi ndio thie na mbere mugithi ndio thie na mbere mugithi uyu mugithi ndio thie na mbere mugithi uyu na Jesu niwe nderema na Jesu